Riũa iyũrũ rĩrĩa rĩthiĩte na mbere na kwara bũrũri-inĩ rĩcũngĩrĩirie ihumo cia maĩ kwanjĩrĩria kũhwa na kũiga ũgwati-inĩ arĩa maciĩhokaga. Gĩtũmi kĩmwe gĩa kuongerereka kwa haranio ciĩgiĩ maĩ cia ica ikuhĩ. Aikari a Gatũndũ ya Kĩanda na Gatũndũ ya Rũgongo makoretwo magĩkaya kumana na wagi wa maĩ, thĩna ũrĩa ũrahutania na ng'aragu ĩrĩa ĩroneka matũũra-inĩ ma icigo ici cia ũmbunge. Rũrũ nĩ rũĩ rũmwe rũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge ya Gatũndũ ya mũhuro, na o kuma haraya rũroneka kũhwa, na makaya ma aikari rĩu makĩgucĩrĩria ma MCA na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ magĩtwo nĩ kambuni cia ũtungata wa maĩ cia Gatũndũ makone mbica ĩrĩa irĩ ihumo-inĩ cia maĩ. Nĩ njũĩ nĩ ndaiguĩte andũ a kũrĩa Ituro na kũrĩa Nembu na kũrĩa Mũtĩ Mũmũ nĩ njũĩ nĩ maranegena nĩ ũndũ wa ũhoro wa maĩ, na no ndĩmũthaithe andũ aitũ mwambe mũnyite atĩ nĩ maĩ manyihĩte nginya njũĩ. No kũrĩ ũguo nĩ tũkwenda kũhoya aikari a matũũra maitũ makorwo na gũkirĩrĩria, tondũ ti kũnyararwo tũrageria kũnyarara andũ aitũ nĩ wagi wa maĩ. Ĩno nĩ ndemu ya Theta ĩrĩa ĩheaga aikari a icigo ici maĩ, na maĩ marĩa mekuo arũgamĩrĩri a kambuni ici marauga matingĩhota kũigana aikari kũngĩkinyanĩria nĩ kũhingũrĩrwo o mũthenya. Theta Dam nĩho tũrutaga maĩ marĩa tũheaga andũ a kũndũ twĩtaga Kĩgumo, Kĩbicoi, Kĩamworia, Nembu, Mũhũhũ, ũikũrũkĩte nginya mwena ũrĩa wa Kĩganjo. Na torĩa mũrona haha thutha, maĩ nĩ manyihĩte mũno, na ĩronania nĩ reaction ya Mother Nature ũrĩa kũringana na ũrĩa tũtiritĩte nĩ chaũru, nĩkĩo tũrona rũĩ rwitũ rũhwĩte biũ na damu itũ ĩgathiĩ thĩ biũ, na nĩ tũkũbatara kwĩrũmarũmia mĩcibi nĩ ũndũ wa ũnyihu wa maĩ, tondũ tũraheana maĩ mahinda kwa mahinda hĩndĩ ĩrĩa moneka. Mũberethi wa kũrĩa Ndarugu ũrĩa tũrekera mũberethi ĩrĩa ya Inji-Nyanya tũrahingĩrĩria maĩ mathaa 6 na nginya mũberethi ũmwe tũtirahota kũihũria. Nĩ njũĩ kwĩ maĩ marĩa ma kũrĩa Karĩmĩnũ, na nĩ njũĩ nĩ muonire nginya kũrĩa Karĩmĩnũ kũrĩa rũgongo ũrĩa rũĩ rũiganĩte Gathima. Kũrĩa Theta nĩ muona ona matira flow, gũtirĩ maikarĩte ũguo tarĩ maria. Na ndingĩenda gwĩthondeka, ndikwenda kũmakia andũ, no nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtaraigua riũa rĩu ũrĩa rĩhana, no nĩ wega kwĩra andũ ũhoro ũrĩa wa ma atĩ riũa rĩu rĩarĩte rĩkara nginya njũĩ citũ. Gũkĩrĩ o ma MCA aya marero magakinyirie mũingĩ wa icigo ici ndũmĩrĩri ya ũrĩa kũrathiĩ na thĩna ũyũ ũroimana na riũa inene rĩrĩa rĩkuo. Atongoria aya onao matigĩtwo matoĩ ũrĩa megwĩka nĩguo gũtigĩrĩra aikari nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ, makĩhinyĩrĩrĩka kũria o mũndũ anyite itemi rĩake rĩa kũhanda mĩtĩ, tondũ ũyũ nĩ ũcenjia wa rĩera ũragũmĩra thĩ. Gwitũ Gatũndũ na to gũkũ gwitũ Kenya, ũyũ nĩ thĩna wĩkuo globally nĩ ũndũ wa climate change, na maũndũ marĩa tũkũbatara kwĩnyitĩrĩra mũno thĩinĩ wa mathĩna ta ma mũhĩrĩga ũyũ nĩ ũrĩmi witũ tũrĩme wega, tũhande mĩtĩ, tũcoke na mũno tondũ andũ a Gatũndũ rĩngĩ nĩ tuonaga ta gwaka damu ta ĩrakwo nĩgetha tũpanici andũ. Damu iria ciakagwo cikoragwo cihana ta ikũmbĩ rĩrĩa tũigaga mbembe, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twĩna ũingĩ tũgacoka tũgatũmĩra hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na ũingĩ. Koguo tu embrace gwaka damu mũno na twage gũcihũra. Na atwĩra nĩ kũũru mũno na agĩtwĩra nĩ wega tũthiĩ tuone kũrĩa maĩ maitũ moimaga, na nĩgetha tũhote ona kwĩretha andũ aitũ tũmere ihinda-inĩ rĩrĩ mũngĩrora ndemu ĩno ĩ haha ndĩgwĩte no maĩ methe biũ, nĩ kuga shortage ya maĩ ĩkuo, na nĩkĩo mũrona ona ũguo kwĩna rationing mũkaheo mũthĩ mũgatereria thikũ cigana nĩgetha andũ othe makorwo makĩona kĩrĩa kĩroneka. Thĩna ota ũyũ wa wagi wa maĩ noguo ũrorete igũrũ aikari a matũũra ma Juja na Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa rũĩ rwa Ruiru kũhwa kumana na wagi wa mbura. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Ruju Wasco mwena wa Juja augĩte ũyũ nĩ ũgwati amu gũtirĩ ona itata rĩa maĩ rĩrakinya kambuni-inĩ ĩyo. Tũtirathondeka to the full capacity nĩ ũndũ ta rĩu Ndarugu tũthondekaga maĩ lita milioni 10, no rĩu nĩ tũthiĩte thĩ tũrathondeka milioni 6 kana milioni 7 kwa mũthenya. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.